ndutĩire mũrũguo tondũ nakĩihũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia roho waku agĩtuĩka mũira wa mũriũke kũrĩa kũu wabora wabitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ nĩtũrĩra ndĩkenera hatarĩ mũndũ ũngĩtũria kĩũria githĩ ti we Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko nĩwe werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩra na ara ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩnjĩka nĩ mũrĩhe githĩ ti we Ngai githĩ ti we Ngai githĩ ti we Jesũ githĩ ti we Jesũ githĩ ti we Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩra na thayũ twĩtĩkĩre kũrũgama tũkwanjĩrĩria na rwĩmbo 30 ihiga rĩa tenema Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩtũkũrathimanĩrio hamwe na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke
tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũnainagia nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, ona nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo, thagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ, tũihũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩrai gũcokia tafadhali. Nĩ ihinda rĩega tũkũigua mathomo maitũ. Ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 24. Tũkwambĩrĩria mũhari ũcio wa 18 tũkinye mũhari wa 23. Namba icio cia ũkĩanda nĩ 402. Samueli nĩ wa kerĩ mũrango wa 24. Tũkwambĩrĩria 18 tũkinyie 23. Rekei tũthome. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Alauna Mũjebuzi. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna akiuma nja, akĩinamĩrĩra mũthamaki, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku?
Nake Daudi agikiuga atiri, ni kwenda ngwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova kigongona ho, nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu. Nake Arauna akira Daudi atiri, mwathi wakwa muthamaki niakioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire. Atiriri, ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici, nayo minyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo ino ya gutuika ngu. Indo icio ciothe muthamaki uyu ri, nie Arauna nindakuhe we muthamaki witu. Ningi Arauna akira muthamaki u, Jehova Ngai waku arogwitikira. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Tukurugama na iguru tunyitanire na Kristiano a thi yothe na aria mathiete mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumwo. Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe Mwathani witu, waciarwo ni muiritu etagwo Mariamu, wagirihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa aria akuo, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, ni akoima kuu oke guku acirithia aria memuona aria makuite, na ningi nitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru wa thi yothe, naguo iguano andu aria theru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Rekei tuhoe. Hoyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, ringai ni mukuhingurirwo. O ta uria muhonokia witu Jesu aturutire, rekei tuhoe na umiriru tuge: Ithe witu wi iguru, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Tuheo muthiri citu cia gutuigana, na utuhere mehia maitu, o ta uria ithe tuhagirira matwihagia,
na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio ũtonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩihũirwo nĩ riri waku. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa mũthenya tũratathi-inĩ tũmburetini-inĩ twitũ, tũnyitanĩre tũhoe hamwe. Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũkoragwo ũĩ meciria maitũ ona tũtarĩ tũramagweta, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhitha. Tũhe ũũgĩ nĩguo tũmenyage ũrĩa wendaga twĩkage, ũmĩrĩru wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mama na ũkirĩrĩria nginya mũthia thĩinĩ wa mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkwenda kũhoya Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mamũrũguo Jesu Kristo magereire, na ũtũtongorie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩ twakũhoya ũtongorie president witũ na andũ arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishop aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku,
tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya, na praise and worship tutongorei na nyĩmbo. Pole, ndĩrakorektwo hanini, ndĩrerwo nĩ ihinda rĩa tithe. Mũtwe wakwa uma ũrĩa tũrekaga mbere. Nĩtũhei rwĩmbo tũrute andũ arĩa mena tithe na maciaro ma mbere, tũhe tu rwĩmbo Ndĩreka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Misiri thutha wa kwarĩ na mbũtũ nene ma, Ngai akĩringa ciama makĩringa. Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca akiuga, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa, ndũkamakio nĩ maũndũ ma thĩ, ona gũtariĩ ũguo mũinĩre Mwathani, tondũ aikaraga ũgooci-inĩ witũ, atĩgatũgĩtwo gatũngagĩra cio tuge, ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩ aya a ithe witũ maturĩtie maru mbere yaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku, makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete Ngai, magakĩamũra nĩguo gĩũke nyũmba-inĩ yaku na gĩtuĩke gĩa gũtungata kuo. Mwathani, na nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩ aya a ithe witũ, ndĩnyihĩtie mũno mbere yaku Ngai. Ndakũhoya ũmarathime, ũrathime wĩra wa moko mao Mwathani, arĩa marutaga biacara ũngĩra mararamĩria mĩhaka Ngai, arĩa marutaga wĩra wa kwandĩkwo Ngai, ona kũrĩa kũngĩ guothe merutagĩra mbeca ciao Mwathani na mũgate wao o mũthenya. Ndakũhoya ũmarathime no makanĩrie memenyi iria ciũkaga kwananga indo iria ũtũhete Ngai.
ndakuhoya kirathimo giaku kiria gitaumagwo ni thutha ni kieha gikorwo ki iguru riao kumania umuthi na nginya riria magukorwo me thiini wa muhuro uyu wa riua. Ndahoera family ciao Ngai nacio ni undu wa giko giki gia guku ona Ngai uro marathima rathima ciana ciao rathima athuri ao Mwathani rathima ona andu aria othe metanitio nao aciari ao na aria maciaranirwo nao Ngai. Ningi kuria matindaga Ngai andu aria othe ma interactaga nao magiro tuika akirathimo kuri o Ngai. Ndakuhoya urathime ona kiumia giki kiao giukite niguo thithino yao Mwathani ukamirathimaga Mwathani makinya mao kuria mothe mariumagaraga Ngai ona wira uria wothe marihutagia na moko mao ukorwo ri murathime na ithue Ngai uturathimanirie hamwe nao o ritwa-ini riaku na ria muruguo Jesu Kristo nikio twahoya. Amen. Amen. Tuikare thi. Nigwenda kuoya mweke uyu kumunyita ugeni ringi ningumunyitite ugeni tukiambiriria thome maundu maria mari kuo na ndirona maundu maria mari kuo ungikorwo kuri na mundu mugeni tutari twathoma nake ringi no twende tu recognize presence yake nigetha tumu appreciate. Ni kuri na mundu tocio gwakorwo gutire ithuothe turi andu aria mathomaga muigue mukaribicitwo muno na muigue muri haria hamwagiriire tukirathimwo hamwe. Ni muthenya wa Wednesdays ni gukoragwo na ladies fellowship na no irathie ni thia na mbere every day every Wednesday na yambagiriria thaa 11 na gutire hindi utangi join atumia acio mokaga. Muthenya wa Sunday next Sunday kwina githomo kia Mothering Sunday mweri 19 na reke ithuothe twihariririe ni tondu wa muthenya ucio. Atumia aria mangikorwo marenda kwamurwo irathi ni irathie na mbere na cithia na mbere o kiumia thutha wa githomo gia githungu. Muthenya wa talent circle ugakorwo we next Sunday mweri 19 andu ni mararirikanio meke uria mekaga aria mari a talent circle na makiririkane ni gugakorwo na mushamanio wao mweri 19 ni kiumia giki tukite. Ni kuri na Sunday School Sunday iria igakorwo kuo muthenya wa mweri 2 April. Rekei tuthie na mbere na kuihaririria nigetha tukanyitirira ciana citu Sunday ya mweri 2 niguo Sunday School Sunday igakorwo iri kuo. Ciana ni irerwo ciri na muthenya cibangirwo kuma ja na ni muthenya wa mweri 19 March gwiciria ni maramenya. Praise and worship nayo ni cemanagia guku o muthenya wa Saturday kwiruta maundu maria mekaga muthenya wa Sunday na macemanagia thaa 11. Ni kuri na kirathi kirathie na mbege kwambiriria ni tondu andu aria marenda kuigirirwo moko catechism classes irerwo ikambiriria mweri 26 Sunday kwambiriria thaa 7:30. Mundu wothe ungikorwo na mwana urenda ku join kirathi kiu turerwo ni makambiriria guthoma mweri 26 Sunday March mweri 26 March kwambiriria thaa 7:30. Andu aria mena ciana irenda gucukurirwo churching service ni makurio maregister na ofici ya mutungatiri. Mwathani amurathime na mwike maundu mega macio nimo maundu maria tuma namo muthenya wa umuthi.
praise and worship muko tuhe nyimbo nigetha twihariririe kuigwa kiugo. Mwathani agocwo, turugame na iguru. Karibisho cio muikaranite mwire irari athingu maundu mao no marigacira. Ageithia mundu irari athingu maundu mao no marigacira. Ithuĩ tutire ngombo cia gwĩtigĩra. Ithuĩ nĩ tũĩ Ngai na Ngai witũ nĩ atũrũagĩrĩra. Tũkwamba gũthathaiya tũcoke tũgoce na tũkũina rwĩmbo rũhũthũ rugaga ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ othe atangĩka no gwĩka ũrĩa mũndũ othe atangĩka. Harĩria ngoro yaku ũmĩharĩrie nĩgetha ũhowe ũthaithe Ngai ũmũcokerie ngatho. Hingũra kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hingũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Tũtirĩ na Ngai mũnene tiga we. We nĩwe mũtũrũĩrĩri, we nĩwe mũtwendi. Nĩ twagũcokeria ngatho. Hingũra kanua gaku harĩa ũrĩ. Nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũiga muoyo. Nĩ wega Mwathani gũtũĩrĩra mbara citũ. Nĩ wega Mwathani ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho. We nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. We nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa makĩrũkĩte gwĩciria gwitũ. Amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ngatho na ũgooci. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Na nĩ ũgwĩka ũrĩa, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Ndirĩ Ngai ũngĩ, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa wothe na nĩ ndĩrehoka, ndĩrakwĩho. Wĩkĩte mũndũ wothe na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Mwĩhoko witũ na harĩ we Ngai. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ndirĩ Ngai ũngĩ.
maũndũ makĩrĩte gwĩciria gwitũ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ makĩrĩte ũrĩa twĩciragia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrehokera Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩtĩire hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua igwe gũcoka na thutha ĩta Ngai ehaha nĩ egwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩ egwĩka ũrĩa aciari aku matangĩgwĩkĩra nĩ egwĩka ũrĩa arata aku matangĩgwĩkĩra nĩ egwĩka ũrĩa mũthuri waku atangĩgwĩkĩra nĩ tondũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ egwĩka ũrĩa thirikari ĩtangĩgwĩkĩra nĩ tondũ we nĩ Ngai na twagũcokeria ngatho Mwathani ũkawĩke ũrĩa Ngai mũndũ ũngĩ atangĩka ũkawĩke ũrĩa mũndũ wothe atangĩka thĩinĩ wa ihingo citũ thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ ũkawĩke ũrĩa ũngĩka we nĩ tondũ ndũragwo nĩ hinya nĩ tondũ Mwathani ndũremagwo ũkawĩke ũrĩa ũngĩka ũkawĩke ũrĩa ũngĩka ũkawĩke ũrĩa ũngĩka ũkawĩke ũrĩa ũngĩka ũkatũrũrĩre mbara citũ ũkatũhe ũhotani waku Ngai ũkatheremia mĩtũrĩre itũ ũkarũe mbara citũ igatanduma thĩinĩ wa njĩra-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrakwĩhokera maũndũ manene tũrakwĩhokera maũndũ manene tũrakwĩhokera maũndũ manene we wĩkaga ũrĩa mũndũ atangĩka we wĩkaga ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ikũrũkia hinya waku thĩinĩ wa hingo citũ ikũrũkia hinya waku thĩinĩ wa biacara citũ ikũrũkia hinya waku thĩinĩ wa mawĩra ma moko maitũ ũtũnyitĩre ciana citũ tondũ we nĩwe ũngĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Thank you Jesus. Oh, wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Tũhorerei Ngai rũhĩ nĩgetha tũmũgoce rũcinĩ rwa mũthĩ tondũ gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rwĩtagwo Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa. Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa ndĩmũhurayo warĩo. Tũgũthoma harĩa ithuĩ tũtirũĩ rwĩmbo rũu wega harĩa tũtoĩ nĩ tũgũthoma. Tũhorerei Ngai rũhĩ. Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa ndĩmũhurayo warĩũa maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya no tuuge Jesũ. Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa ndĩmũhurayo maitho make mambaraga maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya no tuge hamwe Ede mogambo
yet again. Gogo Shanghai, Gore Kenete, Meshiria Makwa, Me Maderu, Tondo Wiki, Wagereira, Jehovah Gai, what's the Gogo Shanghai, Gore Kenete, Meshiria Makwa, Me Maderu, Tondo Wiki, Rore mero akwa, rore boraga, ora wainyana otiwa, were igoro, yamaro mona, inyana oti, nesha kuba. Rore mero akwa, rore boraga, ora wainyana otiwa, were igoro. Kei tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Kei tũhoe. We nowe wiki tũgũtũra twambararagia na tũgũtũra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Twĩonagĩre mũgate, tũgĩage na hinya twĩ thĩinĩ waku Mwathani. We nĩwe ngoro citũ ciĩrirĩirie Ngai, nĩ tondũ nĩ tũgũcamĩte na tũkamenya ũrĩa we wĩ mwega. Twakwambararia na twagũtĩĩa kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ Ngai. Tũgĩkũhoya Ngai, tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩnene o tawe Ngai, na nĩ kĩandĩkĩtwo Mwathani nĩguo gĩtũheage hinya. Twahoya Mwathani gĩũke na hinya wakĩo, na nĩguo kĩgarũre meciria maitũ, kĩgarũre ngoro citũ, gĩtũiguithie ũhoro wa wĩhia na ũhoro wa gũtuĩrwo ciira. Kiugo gĩaku tũrahoya Mwathani, gĩtwarĩrie o ũrĩa we ũngĩenda tũigue Ngai. Twahoya Mwathani, ũharĩrie ngoro citũ Ngai, na nĩguo kiugo gĩaku kĩgĩe handũ thĩinĩ witũ Mwathani. Twarĩrie Mwathani, o ũrĩa mũndũ akinyagĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, twakũhoya ũtũkinyĩrie wega waku Ngai. Na nĩ ndĩrakũhoya Mwathani, onani ngĩrehe kiugo gĩaku ũhũthĩre o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndĩnyihĩtie mũno nĩguo Mwathani we wambarare na ũndũmĩre Ngai, ũkĩrehe ũgoci na kũrũwe Mwathani. Na ithuĩ Mwathani andũ aku twĩrigĩrie na kĩrathimo o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Mwathani anenehe. Jesu Kristo anenehe. Amen. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ona ni ndĩ mwega. Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Njĩtagwo Joyce wa Evans kana Njoroge, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho
tondu wa kuhe kiheo kia muoyo na kiheo kia honokio ona kirigiriro gia gugaturania nake matuko matari muthia. Hoyaga Ngai andeithie gutura thiini wake niguo agiuka kuiyira aria athingu ndikanatigwo. Thutha wa kwiheana muturire wakwa thiini wake kuma ndi muiritu wa form 2, hoyaga Ngai agigacoka ndakanandige ni tondu ingikorwo cabite hathara nene muno. Ni tondu miaka iyo ni mingi gukorwo ndiimite maundu maria airitu mekaga na ngaingira utumia-ini, no ngorwo cabite hathara muno. Ngiraga Mwathani andeithie, na ona miaraho ino ya umuthi ngimuhunjiria ndiramuhunjiria ndi muhonoku na ni undu wa kuiguirwo tha ni Mwathani, ti undu wa ciiko ciakwa, ni tondu ciiko ciakwa itingikenia Mwathani, ni tondu ndina mwiri na thakame na ni nyihanyihagirirwo ni wega wake. Mwathani agocwo. Na ndirenda gwitikio na ithuĩ turi na uira uria Mwathani ekagira andu ake kiroko-ini kia miaraho ino ya umuthi. Ndirenda kurehe ndumiriri ya Mwathani uhoro wa magongona kana kigongona kiria twagirirwo kurehera Mwathani, uhoro wa kigongona kiria gikenagia Mwathani, kigongona kiria kihutagia ngoro ya Ngai. Na thimu ya mweri uyu ni uhoro wa kurehe magongona mbere ya Ngai, na umuthi tugutongoragio ni maandiko maria mari thiini wa Samueli, na ni tumoi muno. Samueli wa keri tuguthomaga kuma hau 18 tukinyitie muhari wa 23, no nie ninguthi na mbere hau kianda ni tondu niho hena ki, niho ndiraigua muno hakiaria na ngoro yakwa na ngwihoka na inyuĩ Ngai ni akumwariria. Uhoro uyu ni tuui uhoro wa Daudi, uria Daudi Ngai augite ati ni mundu wina ngoro ta yake, na githungu tugaga a man after God's heart. No ota mundu Daudi ni umaga nja ya wega wa Mwathani, na ihinda rimwe ria maria aumire nja ya wega wa Mwathani ni haha tuguthomaga. Ungithii uthome hau kuma muhari wa mbere uria Daudi eheirie Mwathani na uhoro wa gutara njamba ciake cia ita. Gutiari mahitia gutara njamba ciake cia ita, ni tondu muthamaki ni endaga kumenya ena andu aigana thiini wa ita riake. No mahitia maria kire ni tondu ni athire na mugaru na wendo wa Ngai. Ndwari wendo wa Ngai we gutara njamba ciake cia ita, ni tondu riria angiatarire andu acio ni angiageire na uhoro wa kuigua tari we wihotanagira, na nikio Ngai arakarire ni tondu nionire Daudi ni ambitie kugia na mwitio wa kuona ati ahotanaga bara ciake ni undu wa ita riria ari nario. Na Daudi riria amenyire ni ahititie na ni aiguithikire thiini wake ni ahititie, akiambata na ari ihurira-ini ria ngano kana haria he Aisiraeli matuko macio ma tene. Ndiwe ka thiko ici ni gukoragwo uguo, haria aria mahandaga ngano, haria mathiaga kumihuhira. Na Daudi akiambata ihuhiro ria ngano ria mundu wetagwo Arauna, na hau niho Ngai acamanirie nake kuhitukira kuri munabii wetagwo Gadi, na agikimwira uria agirirwo ni gwika. Na athie ihuhiro ria ngano
ria mundu ucio wetagwo Arauna agicamania na mundu ucio, na Daudi ndari kindu akuite gia guthie kuruta igongona, ni tondu ni amenyire ni ahititie, na matuko macio ma tene athamaki ni metikiritio guthi kuruta magongona. Na Daudi akimenya ni undu wa mehia maria ekite, na Ngai akimarekereria murimo wa mumituko. Daudi oritio ni Ngai athure maundu matatu maria angikirwo tari iherithia ni undu wa mehia maria ekite, na agithura undu umwe ati mogwe moko-ini ma Jehova ni tondu ni ari tha nyingi. Na riria augire akwenda kugwa moko-ini ma Ngai, gukigia na murimo wa mumituko na andu ngiri nyingi magikua, Daudi ni amenyire atangiruta igongona niguo undu uyu ukinye muthia, andu ake maguthi na mbere gukua. Na athi kuruta igongona ndari kindu akuite, na riria mundu uyu gwitwo Arauna amuonire agikimwira muthamaki woka kuruta igongona, na akimune indo iria abatarite kuruta igongona nario. Na mundu uyu wetagwo Arauna ni kumenya ati Daudi ari muthamaki ni ehariirie kumune indo ciothe, ni ehariirie kumune ndegwa ya kurutwo igongona, ni ehariirie kumunengera ona ngo, ona no ehaririirie kumune handu hau hakurutirwo igongona o uguo tuhu. Nake Daudi tondu ni amenyete no muhaka angiakuire uritu ucio wa kuruta igongona ari we mwenyewe, akimwira ndigukite kuheo indo ici tuhu, na akimwira ndingitikira kurutira Jehova, ndingitikira kurutira Ngai wakwa igongona ritari na thogora, igongona ritari na thogora. Na nindireyuragia ithuĩ turutagira Ngai kana twagĩrĩirwo kurutira Ngai magongona mariku. Kurutira Ngai igongona ni kumuhe kiria giothe twitaga gitu, kumurutira mahinda maitu, kumurutira indo citu o hamwe na mbeca citu, na kumurutira hinya witu wothe na miturire itu yothe. Riu nirio igongona riria tungiruta mbere ya Ngai, na nirio Ngai etagirira tumurutire. No nindireyuragia atiriri, ithuĩ ni turutagira Ngai magongona mena thogora, kana twetagirira aturihire thogora? Ni twetagirira ati no riria turitwo mahoya niguo tuke mahoya? Ni twetagirira ati no riria atongoria aitu mangiambiriria undu niguo tuwike? Kana no twetagirira aturihire thogora? Athuri ni maugaga ni tuhoyagirwo ni atumia aitu, uguo ri ithuĩ turi sawa. Atumia nao makauga ni turutagirwo mbeca ni athuri ni tondu nio mena mbia, magakeigua mario sawa. Andu anini nao makauga aciari aitu ni maturutagira thogora ni tondu nio mena indo. No twetagirira aturihire thogora. Ni tuheaga Ngai indo iria situmaga tuigue kaundu ati riria turathi mahoya onokorwo ni magatagati ka wiki, tukariha thogora na toro witu, tukariha thogora na mahinda maitu,
tukareha thogora na hinya witũ. Onokorwo nĩ gatagatĩ ka wiki, ngwatanĩro cia gatagatĩ ka wiki, nĩ twendaga thogora ũcio, kana twendaga tũrĩhĩrwo thogora no. Daudi augire niĩ ndikũrĩhĩrwo thogora nĩ mũndũ. Daudi nĩ kũmenya amenyete ngwatanĩro yake na Ngai, akamenya angĩrutĩrwo thogora nĩ mũndũ ũngĩ ndangĩigua wega ta arutĩte thogora we mwenyewe. Nĩ twetagĩrĩra kũrutĩrwo magongona nĩ andũ angĩ, o harĩa tũhetwo hinya na ũhoti wa gwĩtwara mbere ya Ngai na gũthiĩ na hinya ũrĩa Ngai atũhete nĩguo tũmũrutĩre magongona marĩ muoyo. Ngai arotũteithia tũtigage gweterera kũrutĩrwo magongona nĩ andũ angĩ. Na nĩ ngwĩciragia niĩ mũthuri wakwa nĩ agĩtungataga haha mbere, kwahota gũkorwo ndĩciragia atĩ tondũ nĩ atungataga haha mbere ndirĩ na ithenya rĩa kũruta, atĩ nĩ atũrutagĩra magongona niĩ na bamĩrĩ yakwa. Aca, thogora ũrĩa tũrabatara kũruta nĩ mũndũ rita rĩake, mũndũ rita rĩake. Wendo gũkua mũrigo wa ciana ciaku kũmarutĩra magongona. Onacio ciana citigweterera kũrutĩrwo magongona nĩ aciari ao, nĩ tondũ nĩ tũkũmenya atĩ magongona maitũ nĩmo makenagia Ngai na nĩmo mahutagia ngoro ya Ngai. Niĩ ndirauga tũtikũhoera ciana citũ, ndirauga na tũtikũhoera bamĩrĩ citũ, no ndirauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta ciana citũ onacio kwĩtwaraga kĩ mbere ya Ngai. Nĩ tũkũruta ciana citũ kũrutaga indo ciao o iria imwe tũmahete. Arĩa twĩna ciana cingĩhota kũmenya ũhoro ũcio, nĩ tũkũmaruta kũmenyaga atĩ onao mena ithenya rĩa kũruta igongona rĩna thogora. Andũ arĩa anini twĩnao thĩinĩ wa kanitha ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ tũĩ atĩ ona Ngai no atũcũthĩrĩirie kũruta magongona maitũ. Wahota kwĩrora uge ndũrĩ kĩndũ, no ndauga ũhoro wa magongona to indo nginya mathaa marĩa ũngĩhe Ngai. We mũndũ mwĩthĩrĩ nĩ ũheaga Ngai hinya waku kana ũtungatagĩra ũũ na hinya waku? We mũndũ mwĩthĩrĩ nĩ ũhete Ngai ngoro yaku nĩguo amĩhũthagĩre, kanua gaku rĩ gatungatagĩra ũũ? Mwĩrĩ ũcio Ngai akũhete rĩ ũtungatagĩra ũũ? Na rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa ũngĩruta kwĩ Ngai. Ndĩrarĩria andũ arĩa ethĩ me nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mangĩkorwo maratuona online, atĩ ona ithuĩ tũrĩ na itĩna harĩ ũndũ tũngĩkĩra Ngai. Andũ meciragia ũhoro wa magongona no mbeca kana indo iria tũrehaga thĩinĩ wa kanitha. Aca, harĩa tũthomire ibuku rĩa Ahibirania, mwandĩki wa Ahibirania augire he magongona marĩa magocithagia Ngai kana marĩa makenagia Ngai, ngoro ya Ngai. Na niĩ nĩ njĩkagĩrĩra mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro harĩa twĩrĩtwo ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai, na niĩ no nyende gwĩkaga ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Kaingĩ nĩ tũrigagwo ũrĩa Ngai endaga tũmwĩkĩre nĩguo tũmũkenie. Na rĩrĩa twathoma maandĩko na twerwo atĩ ũyũ nĩguo ũkenagie Ngai, kaĩ nĩguo tũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania tũthomire atĩ, na ndirĩ na Biblia ya Gĩkũyũ haha, atĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ Jesũ Kristo reke tũtwarage igongona rĩa rũgoco rwitũ.
igongona ria rugoco rwitũ, na kũgoca to kũina. Arĩ na ariũ a ithe witũ, Mwathani akumio, Mwathani agocwo. Kũgoca to kũina, kũgoca to rĩrĩa twarũgama haha ũũ kana hau tũikarĩte tũine. Tũrehaga ũgoco o rũgoco kũrĩ Mwathani kũhĩtũkĩra kwĩ mĩtũrĩre itũ. Mũtũrĩre waku nĩ ũgocithagia Ngai? Ciugo cia kanua gaku rĩ na gakwa rĩ nĩ kagocithagia Ngai? Mĩthiĩre itũ nĩ ĩgocithagia Ngai? Kũrĩa tũtindaga rĩ nĩ tũgocithagia Ngai? Thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ rĩ nĩ tũgocithagia Ngai? Meciria-inĩ maitũ rĩ nĩ tũgocithagia Ngai? Maũndũ marĩa mothe twĩkaga rĩ nĩ tũgocithagia Ngai? Nĩ kĩrĩkanĩro gĩtwathĩte atĩ rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩkenagia Ngai, rĩrĩa tũragoca Mwathani. Na tũtingĩgoca Mwathani angĩkorwo nĩ tũkoragwo na roho wa kwaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai atũhete, atĩ tũkaga kũgoca Mwathani o thutha wa gũteta, Ngai ndũnjĩkĩire, Ngai maũndũ maya ndakũhoire na matirĩ marekĩka, Ngai ngũhoete na nĩguo ngũheire mwana ũyũ wakwa ndũmũgarũraga, Ngai mathomo makwa matirathiĩ wega. Tũkamba gũcaya na gũtetia Ngai arabu tũgoka kũmũgoca. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte tũgocage Ngai mahinda marĩ mothe, rĩrĩa maũndũ me mega na rĩrĩa maũndũ matarĩ mega, rĩrĩa gũikaire ũrĩa twendaga na rĩrĩa gũikaire ũrĩa tũtendaga, rĩrĩa tũrĩ thĩna-inĩ na rĩrĩa tũrĩ gĩkeno-inĩ, rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩratura tũkaririkanaga gũcokeria Ngai ngatho na kũmũgoca. Nĩ tondũ ona rĩrĩa twarĩ na mĩĩrĩ ĩtaratura, Ngai ũcio nowe watũhete ũgima wa mwĩrĩ. Kĩgoco gitũ gĩtiagĩrĩirwo kũnyitithania na ũrĩa mũtũrĩre witũ ũhana, atĩ tũrĩgocaga Ngai o rĩrĩa maũndũ maitũ magĩrĩire kana rĩrĩa maũndũ maitũ marathiĩ ũrĩa tũngĩenda, rĩrĩa tũraigua twĩna hinya atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũgoca Mwathani, rĩrĩa tũraigua twĩna gĩkeno atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũgoca Mwathani. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ tũkarutagĩra Ngai igongona rĩu rĩa kũmũgoca mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũkenagia Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ahibirania nĩ ũhoro wa gwĩka wega, ũhoro wa gwĩka wega na kũgayana na andũ arĩa matarĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ona Jesũ nĩ oigire athĩni matikaga gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩrĩa tũrahe arĩa manyihanyihĩirwo, andũ arĩa matarĩ na indo iria ithuĩ Ngai atũhete, rekei twĩkage ũguo nĩ ũndũ wa kũgocithia Mwathani. Kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ Jesũ tũgekaga wega na tũkagayana na andũ arĩa matarĩ. Ũguo tũtirĩheanaga indo citũ nĩguo tũganwo nĩ andũ a thĩ. Tũtirĩheanaga indo citũ nĩguo tuoywo na kamera, atĩ tũkĩhe ciana cia ndigwa, tũkĩhe ciana iria ciũrũraga mĩtaa, tũgĩteithia arĩa mena mĩrimũ nĩguo mone mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo. Tũtirĩkaga ũguo nĩguo tũhũrwo mbica tũcitũme kũ social media nĩguo tũganwo. Tũratũra mahinda andũ nĩ mendete kũganwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka. Ũkĩhe mũthĩni ũguo nĩ ũhũrirwo mbica, nĩ ũcitumire Facebook, status, Instagram, kũndũ kũrĩa guothe ũrenda andũ makũgathĩrĩrie. Nake Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, tũngĩka ũguo rĩ, kaĩ nĩ tũiyũkĩtie rũgai rwitũ already.
riria twenda andu matugane ni undu wa maundu maria twikite tuyukagia rugai rwitu na no amenya andu matugana umuthi rucio twamahitiria ni maririkanaga matiririkanaga mundu wathe wa mwika wega rucio ndaririkanaga no tungika wega niguo tugocithie mwathani Ngai witu ti muria nguru na ndari thiri na mundu no ariukaga agaturiha Ngai arotuteithie tugika wega tutigekage wega niguo tugathiririo ni andu athi tutige guthie na uria andu athi mareka ati tutingiteithia mundu hatari na uria turenda na ithue tugunike naguo nindiraigua kieha muno ni undu wa andu aria maratumira social media gucangithia mbeca cia guthondekithia andu cia gutwara andu thibitari cia kumakira micii no makahuthira kanya kau gwitongia nindiraigua kieha muno nindiraigua kieha muno ukona andu marahuthira mirimo ya andu gwitongia nayo andu marahuthira maundu moru maria mekikite thiini wa miturire ya andu gwitongia na maundu ta macio Ngai arotuteithia gutikae kugia umwe gatati-ini gaitu tureka maundu macio niguo tuganwo ni thi turatura mahinda gwika wega andu matireka wega niguo magocithie Ngai angi aria mekaga wega na niguo magocithie Ngai makarumwo muno especially andu aria marauga mehia ni mehia andu aria mareta mehia ni mehia nio maugagiririo muno mahinda-ini maria maratura andu marenda kuigua maundu maria marakenia ngoro ciao no ti uria marerwo utagiriire he muhunjia nyendete muno witagwo Pastor T na ni aguciriirie muno mbeu njithi thiini wa kanitha wake na Pastor T ndimwendete tondu aragia uhoro wa ma uria wi wa ma o ta uria wandikitwo kiugo-ini kia Ngai no Pastor T ni arumagwo muno no tugakimenya no mahinda ma muthia maria turatura maria kirikaniro kiugaga ni gugakinya mahinda andu makendaga kuigua maundu maria magikenia ngoro ciao na andu magekaga maundu maria me magigi na maundu maria marekwo thiini wa muturire wa society ino twi thiini wayo ni maundu mena magigi ni maundu mena magigi mamwe tutarahota kugweta mbeu njithi ni ndindiragira mbeu njithi tondu nio ndindanagia nayo mararumirira andu aria meitaga celebrities acio nio marenda kuassociate nao gutiramakania celebrity uyu nikiekaga gutiramakania lifestyle yake uria ihana gutiramakania ahoyaga Ngai iriku gutiramakania utonga wake arutire ku mbeu njithi irenda kurumirira andu acio na nituonete maumirira ma maundu macio ni mui maundu maria marahanika na mahanikite kiumia kiu tuhitukite ona thiini wa mweri ucio tuingirite wa March maundu maria turaigua mangi ni ma magigi maratuma nginya twage toro wa meciria Ngai aroririkana mbeu njithi Ngai arotuteithia ithue aciari kwira ciana citu uhoro uria uri wa ma ati Ngai arenda ithuothe nginya ciana citu turute miturire itu ta igongona riri muoyo na rikorwo andu ethi mamenya ati mundu wa thi ndari kundu kunene angigutwara riria wa mwihoka na wa murumirira aingira irima nawe wikaga atia uingiraga irima-ini riu na riu shaitani nake ni akimenyete maundu maria andu ethi mendaga nyamenyete andu ethi mendaga ngumo andu ethi mendete mundu uria wina igweta andu ethi mendete mundu uria uri na mbia
success. Na andũ ethĩ mendaga mũndũ ũrĩa wonekaga takenagĩrĩra maica make mũno. Na nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ ona amwe tũingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai, itindo iria tũtindaga thĩinĩ wacio itigocithagia Ngai ona hanini. Nĩ ũkuona andũ ethĩ maũndũ marĩa mareka, especially yakinya weekend, maũndũ marĩa mareka, mũndũ agacoka akaingĩra na nyũmba ya Ngai na agoka kũruta magongona haha. Ngai no etĩkĩre magongona ta macio? Amwe nginya magapost video itaragocithia Mwathani, na magacoka kũrũgama mbere ya Ngai mateiguithanĩtie na Ngai. Ndirenda gũtuĩra mũndũ cira, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũraikara matukũ mena ũgwati. Rĩrĩa ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ũtarĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ, rĩmwe nĩ ndĩyũragia, rĩmwe andũ mareka maũndũ mamwe nĩ metigagĩra Ngai. Tũkinyĩte ihinda rĩa kũmenyera Ngai, tũkamenyera Ngai o ta ũrĩa kana kamenyagĩra cũwe. Kwĩragwo ciana nĩ cimenyagĩra kĩ? Cũwe, tondũ cũwe ndahiũkagĩra gwĩka atĩa? Gũkunya. Ũguo nĩguo tũmenyerete Ngai. Maũndũ marĩa tũreka, harĩ andũ nyonete makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda, inyuĩ nĩ mũkwĩbanga. Translated in English, I'll do me, you will get used. Ati ngwĩka ũrĩa ngwenda niĩ. Ithuĩ tũrĩ aũ? Tũrĩ a Ngai. Nĩ twagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa tũkwenda. Twagĩrĩirwo gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Andũ ethĩ, njugire niĩ ndigandanagia na andũ ethĩ, na nĩ ngwenda kwarĩria ngoro cia andũ ethĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ kenera wĩthĩ waku, no ũririkane marĩa mothe wĩkaga nĩ makarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩa Ngai. Ona ithuĩ aya angĩ, rekei tũmenyage maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ twagĩrĩirwo kũrutĩra Ngai mĩtũrĩre itũ ĩrĩ ta igongona rĩgocithagie Ngai. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga maũndũ macio nĩmo makenagia Ngai. Ngai ndakenagio nĩ kũmũrongoria tu na mĩromo. Ngai ndakenagio nĩ indo iria tũmũrehagĩra angĩkorwo ngoro citũ tũtimũreheire. Tũngĩrehera Ngai mbeca, tũngĩrehera Ngai indo ona tũiyũrie haha, angĩkorwo ngoro citũ citiiguithanĩtie nake, tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngai arotũteithia kũmenya atĩ igongona rĩrĩa tũngĩruta rĩrĩ muoyo nĩ kũnengera Ngai mĩtũrĩre itũ, na nĩguo atũtongoragie, nĩguo tũkĩmũhe mathaa maitũ, tũkĩmũhe indo iria atũhete, tugakoragwo ithuĩ nĩ twambĩte kwĩruta ithuĩ enyewe, tũgocithagie Ngai na kĩrĩa atũhete, tũgocithagie Ngai na mĩhũmũ itũ ya mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno atũhete tũkamĩhũthagĩra kũrehe ũgoci kũrĩ rĩĩtwa rĩake. Daudi arutire igongona thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa athondekete, kana arutire ihaki rĩa njino kĩgongona kĩrĩa athondekire, kana kĩrĩa agũrire, na rĩrĩa agũrire gĩatuĩkire gĩake. Niĩ ndiũĩ nĩ igongona irĩkũ twambararĩtie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ndiũĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wambararĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndiũĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wambararĩtie thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, ndiũĩ kana kwa wathire kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũthondekagĩra ndawa nĩguo biacara yaku ĩrũgame, ndiũĩ kana kĩgongona kĩu nĩkĩo wambararĩtie gwaku mũciĩ. Atumia, ndiũĩ kana kũrĩ kũndũ wathiĩrĩire mũthuri waku ũkĩambararia kĩgongona kĩu
ati niguo atore akwendete. Athuri, ndiũĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wambararĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndiũĩ kana nĩ kĩgongona gĩa kwenda mbia mũno, kana nĩ kĩgongona kĩa waganu. Nĩ tondũ tũratũra mahinda ma waganu, andũ nĩ mambararĩtie igongona cia waganu. Na nĩkĩo ũraigua gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ marũgamaga mbere ya Ngai na makaruta magongona, mareka maũndũ ma magigi. Atĩ tũkaiguaga mbica cia njaga cia andũ arĩa metanĩtio na Ngai nĩcio ironeka igĩcamba mitandao-inĩ. Niona ndigagwo makoragwo maikarĩte atĩa. Ũgĩkoya mbica yaku ya njaga ũtũmĩre mũndũ, kĩgongona nĩ gĩthahĩtio. Na rĩu mũndũ atangĩambararia kĩgongona gĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũrĩ mahinda ma ithirĩro. Ngai arotũteithia kwambararia kĩgongona kĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩgongona gĩtatukanĩtio na maũndũ mangĩ. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩtwaraga mehia maitũ tũkoherwo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩtwaraga mĩrimũ yothe tũkahonio. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩtwaraga ciana citũ iria ciatũrema ikauma kũu ithondeketwo nĩ Mwathani. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩtwaraga ũmocu witũ, mĩrimũ yothe, maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya. Ngai arotũteithia kwambararia kĩgongona ta gĩkĩ kĩambararirio nĩ Daudi, kĩgongona kĩrĩa kĩamba. Na twathoma nĩ tũkuona thutha wa Daudi kũruta ihaki rĩa njino thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ambararirie, Ngai nĩ amũiguire na agĩũka akĩhonia bũrũri wa Isiraeli na mũrimũ wa mũmitũko ũgĩkinya mũthia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo thĩinĩ wa Aroma 12 atĩ tũrutĩre Ngai mĩtũrĩre itũ ĩrĩ ta igongona, mĩĩrĩ itũ tũmĩrute ta igongona rĩrĩ muoyo, ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai. Na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtangĩgarũrwo nĩ Jesu Kristo, tũtingĩhota kũmĩruta ta igongona. Ona tũtangĩgarũrwo meciria maitũ, tũtige thĩinĩ wa Aroma kiugĩte atĩ tũtige gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ ĩno, tũtige kũbuata maũndũ marĩa andũ a thĩ mareka, nĩ tondũ tũmenyanĩte na Mwathani. O rĩrĩa tũingĩrire na mũrango ũyũ, o rĩrĩa twabatithirio, hĩndĩ ĩyo nĩguo twetanirio na Jesu Kristo. Na tũkĩagĩrĩirwo gũkorwo tũrutĩte mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro citũ kũrĩ Mwathani, na nĩguo ĩtuĩke igongona rĩrĩa rĩrĩ muoyo. Igongona rĩrĩ muoyo nĩ rĩrĩ twaragĩrĩria mbere ya Ngai. Jesu Kristo nĩwe warutirwo ta igongona rĩrĩ muoyo, na nĩwe ũtwaragĩrĩria harĩ Jesu Kristo. Nĩ tũkwambararie kĩgongona kĩu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũtagwĩthahia na maũndũ marĩa tũrĩkaga. Na nĩguo Ngai arora maũndũ marĩa tũmwambararĩirie nĩ ũndũ wamo, agatũiguĩra tha ta ũrĩa aiguĩrĩire Daudi. Na hau Aroma ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagarũrwo meciria nĩ tũrĩmenyaga wendi wa Ngai, na tũkamenya meciria ma Ngai, ũrĩa atwĩciragia na ũrĩa arenda na mĩtũrĩre itũ. Ngai arotũteithia tũtikae kũingĩra maũndũ-inĩ ma waganu, tũtikae kũingĩra maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ, atĩ tondũ nĩ tũrenda kwĩhanania na thĩ. Ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ, kũrĩa twĩtĩtwo. Haleluya! Kũrĩa tũgatũrania na Mwathani. Na nĩguo kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ kwahota kuoneka ta tũtaikaire wega maitho-inĩ ma thĩ, tũhotaga kuoneka ta twakĩgire. Andũ arĩa nini rĩrĩa maheana mĩtũrĩre kũrĩ Mwathani nĩ monekaga ta mazubaire. No nĩ ngwenda kũmwĩrĩra ũndũ ũyũ ũmwe, nĩ kaba kwa Ngai, nĩ kaba kwa Ngai. Kũu tũtitaraga hathara. We have one role model, kana tũrĩ ũrĩ ũmwe twagĩrĩirwo gũcũthĩrĩria, na nĩwe Jesu Kristo. Tũgaikaraga mĩtũrĩre o ta ũrĩa we aikarire, na twaikara ũguo tũtigatuĩka a gũtuĩrwo cira.
Paulo akiuga amwe aitũ cira tũtuĩrĩirwo tũrĩ o gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka. Ngai arotũiguĩra tha tũhũthĩrage tũnua twitũ, Ngai atũteithĩtie gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩgocithia Mwathani. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũkũingĩra, Ngai arotũteithia kũruta mĩtũrĩre itũ ĩrĩ ta igongona rĩrĩ muoyo rĩrĩa rĩrĩgocithagia Mwathani, o rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mwana na rĩa Jesu Kristo. Amen. Thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na gũtwarĩria ciugo cirĩ na hinya mũno. Ngai arogwĩka maũndũ mega na kũrathime. Nĩ twarathimwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe mĩhothi itũ. Nĩ tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe indo iria tũkũreheire Mwathani. Tuhei rwĩmbo rũu. Ina tũrũgamĩte na igũrũ, tĩkĩrai tũrũgame na igũrũ. Mwathani nĩ imwe cia iria ũtũhete. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe gĩa gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Iria ciumĩte mahiũ-inĩ Mwathani, iria ciumĩte mĩgũnda-inĩ Ngai, iria ciumĩte biacara-inĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũciamũkĩra kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra maya ma kũrehera Mwathani o kũrĩa mũndũ arutĩte kĩrĩa arehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na kũmarathimĩra Ngai Ithe witũ mawĩra marĩa marutaga Mwathani. Nacio ici Mwathani twahoya cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere, nĩgetha kanitha yaku ithiĩ na mbere na gũkũra Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathimanĩria hamwe ithuothe Mwathani na ũtwĩke maũndũ ma ũtugi. Na no ũndũ wa Jesu Mwathani twahoya ona twacokia ngatho. Rekei tũhoe tũrĩkie service. Mwathani nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Nĩwe ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno o nginya ihinda rĩrĩ twerekeire kũmĩrĩkia Ngai. Mwathani nĩ tũkũinĩire na nĩ tũkũgocete Ngai, ona nĩ tũgũthathaĩtie. Mwathani nĩ tũthomete kiugo gĩaku
ona ningĩ nĩ tũthikĩrĩirie Ngai ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo kĩu gĩaku. Kũngĩkorwo gwĩ kũndũ Mwathani ũtuonete twĩna ũhinyaru, twakũhoya ũtwĩkĩre hinya Mwathani. Kũngĩkorwo gwĩ kũndũ tũriganĩirwo Mwathani ũtũririkanie ũhoro wa wega waku. Kũngĩkorwo Mwathani gwĩ kũndũ tumĩte nja ya wega waku, tũkĩaria, tũgĩka ona tũgĩciria, Ngai twahoya nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ĩtĩkĩre gũtũkirĩrĩria Mwathani mehia macio maitũ maingĩ, na ũtũtherie nĩguo twĩkĩtĩkĩrĩke na kũrĩwe Mwathani. Tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ Ngai, twakũhoya gũkorwo ho gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ tũtingĩtũra Mwathani tũtarĩ nawe Mwathani. Ona gathaa ona kamwe tũtingĩhota gwĩtũria, ona indo iria tũkoragwo nacio Mwathani we nĩwe ũtũhete. Twakũhoya tũgĩthiĩ gũciramata, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete Ngai, ona tũgĩthiĩ gũtungata mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete na ciana na athuri ona atumia, ũkorwo ũrĩ mũtongoria witũ Ngai. Twakũhe mĩĩrĩ itũ, twakũhe meciria maitũ Mwathani, twakũhe tũnua twitũ Ngai, irĩ indo ciaku Mwathani cia kũhũthĩra, twacirehe cirĩ igongona na kũrũhe Mwathani. Ririkana mũtumia ũrĩ gĩikaro gĩkĩ, ririkana mũthuri ũrĩ gĩikaro gĩkĩ, mwanake na mũirĩtu, ona mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Mwathani ũtwĩke wega na ũtũrathime. Rathima atongoria a kanitha ũyũ Ngai, arĩa me thĩinĩ wa mũcemanio ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Reke maũndũ marĩa magũcira marehe ũgoci na kũrĩwe Mwathani. Twakũhoya ũtũtongorie na ũtwĩke wega, o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. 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 Kũheo rwĩmbo rwa kuuma. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ. Kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ.